guthikiriria kuu ri murenda thikiririe na njira iriko na guthikiriria kuu gugukorwo na umithio uriku? Okay, gatho na kamwira njoketie kiuria kiu gwenda kuria kaundu kamwe. Kwina footage iho ya andu acio macina borithi na igoti. Tondu if you are tugiaria ma iria itagwo mayo. Ni muwe Kimani Ichung'wah is the biggest goon in Kenya. No, tutika get into that. Neto clarify. Tutika mwite goon haha. Leke tucoke hari ndereti-ini itu. Bwibu nitu kuonania footage icio na ndiramenya muheani wakwa amwerekera ni egukorwo akionania mbica icio. Tondu tutingiuga undu utariho. Whether niwe ni ndiramenya ni mbe unjithi me hau. Nitugu clarify kana kuria uria umatumite turamenya ati ni mbeũ njithi makorwo magitabania giko kiu. Okay. Yes. Ni ngatho. Gicokia kiuria giaku he msemo ugagwo atiriri. If there is something we should learn, we should adopt as people, is the art of learning, unlearning and relearning. And tugirora mutongoria wa bururi kau ni kaundu arimetwo totally. Tondu thaici ni ndiraigua tukinyite at a point that tutirenda atuthikiririe. Niki angigithikiriria from last year conversation itu ikoretwo atiriri tuthikiririe no niguo turenda. You know, ukiuga turenda ututhikiririe ku ni kuhoya audience. Ithu tutiramuhoya audience. Our demands are out there. Koguo gutire undu turenda thikiririe and ni ahigie and ni tumuhete leniency ya mwaka mugima tuone na ari kana ahota kuhingia maundu maria turakienda na kwaria ni approve ati we action ni kindu gitari kamusi-ini yake. Koguo andu makenda kana ithu twita Gen Z tukenda guthie State House ni kumwira atiriri ni twarithie nawe na tugathikiriria na tugakwariria tugakwira mabata maitu na ni ukinyete handu nduratuthikiriria no na iko ni uratuthikiriria ndureka uria turenda. Koguo tafadhali na gitio kinene wahota kuinuka na ari tuone tucarie mundu ungi ungihota gwika uria turenda. Tondu tutingetinda tuinaga rwimbo day in day out. Tafadhali tunataka hivi, tunataka accountability, tunataka transparency, turendo service delivery to the people imukinyire ati we mathi haria Kenyatta thibitari ni uguthondekwo ni ugukora dawa ni ugukora dagitari wathi haria thukuru ni ugukora mwarimu and even the resources iria saire ugukorwo sikinyite thukuru ni ugucikora. Okay. So if we have not achieved that in the whole year that okira getwira Gen Z tafadhali ni ndai kuria mugai tafadhali no tote ukuhorerai muinuke muhe time jikatia higie maundu maria murenda ayuka ginya X ayuka ginya X ati ni da dedicate time yakwa njuke X kuko mitando-ini kuria mugitindaga na ari twaranirie tukikeranirie akimenya uria andu marenda agicoka akiaria tukimuhe mwaka mugima mundu wari ona atari na ihu hindi iyo agire ihu na agiciara mwana ucio hakuhi kwambia kuria irio. Koguo mahinda ma guthikaniriria ndigwiciria kwinamo na ona iko no ende gututhikiririe ni thikiririe turuga atiriri enda home. Ndiramenya reke tuke hari Njoki. Njoki ndiramenya kana ni uretikirania na tondu ukugite hau gabere murenda muthikiririo. Ndiramenya kana ni uranyita mbaru murugamo wa Nyamburu guo ati ihinda ria guthikaniriria ihinda ria mĩario nirikinyite ki muthia. What I was trying to say kiria gwenda kumaanisha ni atiriri government yenori okay kwina some the way they have placed themselves up there like ciana ici ni cikugamba na ni cigukira aria maku trend maybe tumahe kindu morire hau uguo daya mata trendire maikare o muciĩ or anything, you know, they have their own interests as well. But what I was trying to say, if maybe they will still remain akorwo maguthi na mbere na guikara in government ni matuthikiririe tondu ciana ni cirakara na gukwira ruo ruria mwana arakaraga ni rihutagia Ngai na haria tukinyete ri Ngai onake ni arona
kiria ciana ici cirageria kuga ni ona nita kumwira ta musamaria mwema atiriri ta tuthikiririe no ninge tukona atiriri haria tukinyete ri turogareki inoka tumuzai tondu akorwo basi ndugukiinoka ri tuthikiririe John na gitumi kia gukorwo ngienda tukorwo tukiaririria muno horo cio wa guthikiririo ri ni undu ni mwarurungana muthenya wa umuthi aya maundu ni mathie uria kwagirire ni mauga kwina mirurungano ingi kiumia giukite na of course beũ njithi matingienda monekane ta mirurungano yao itari na kioneki so end game yanyu ri ni iriku tondu kuringana na uria muraria miario kana gukorwo na miario na president na thirikari murona ni undu muigite keheri-ini kana out of question ndironekana gukorwo na umithio end game ni iriku itanamba gucokia hau end game ya moroto witũ ri nabe njuge uhoro wa guthikiririo niyo hakwa ni ndauga tutirenda guthikiririo tondu na twamwira ndakaigua uririkane ithu ni tugite shati njega na tutionaga bata wa kuhuthira bilioni nyingi gucenjia NHIF nginya SHA no president ndatuiguire umenye NHIF ya tene yarihagire nginya outpatient ya thaa ici eno chief na SHA ndirariha ndatuthikiriirie ni twacokire tukimwira uhoro wa cabinet reshuffle tukimwira ithu tutirenda cabinet ono umwe waria wekire atia waria wathurire president ndatuiguire kwanza atwikire uguo werwo haha riria aheire mundu ugwitwo Mururungano CS wa youth no umenye kiria giatuma tugome on 25th mundu wa mbere watuma tugome ariu agacoka kamuhe ministry iria itwigie ithui nitagutwika yani nitagutwira hatiri undu muhana undu ngitwamwirite ni uhoro wa affordable housing tukimwira athiriri we affordable housing ni uratwakira ri tutirona ithui ta iria uteithio hariki hari ithui na tukiprove na njira iria ciothe iria twekire atia twapruvire tugicoka tukimwira uhoro wa gutinia bia cia affordable housing kuma kuri andu aria mandikitwo tondu andu acio mandikitwo ni omoka gututeithia kuria mucii na nginya igoti ni riaugite uhoro ucio na ndeto iyo yari mugaru wake president ndaiguire tugicoka tukimwira aria marathoma thini wa TVET ati funding model ino murarehe njeru ti njega old funding model by the way for your information ya koragwo 56,420 for all TVETs na thirikari ni yaheanaga kindu gitagwo capitation ya 30,000 igakorwo ikavite 30,000 from 56,420 ugacoka ka apply HELB weta murutwo igakuhe ngiri 26 muciari ari hago kigeranio new funding model ino irehetwo ri muciari mundu abati kuriha 67,189 HELB ni urakiona uri ireka iraikara nginya mwaka kuma riria wa apply utahetwo maundu mau mothe ithu ta beũ njithiri ni tumwirite tukamwira tutirenda eno na tutirenda eno na tutirenda eno na ndaiguaga tutire na mwehoko nawe nake kuigua ringi tondu ndekuigua ithu niki turenda aitha inuke na niyo ni agenda ya mbere riu thaa ici tondu ni akirega nginya tucakae na kuririkana aria twekire atia aria uragire ni arega tumaririkane athukia mucemanio witu tuguthakaga hau mubira twetereire GNZ aria angi moke nigetha twambie mucemanio witu thigari cikia tear gas na muthigari ndangikia tear gas atahetwo orders kuma kundu kungi matharerio mucemanio ucio nigetha mauge atiriri ciana icio na stiuma na bata na kiririkano mekwenda go violence na riu riria kire oguo ri marakara maitu meka atia mabatira marakara maitu ru matuonia riri ona riu aria tugukite kuririkana ri reke riu twambe tutigie uhoro ucio toko ni tukuwika muthenya muthenya ungi thaa ici ri agenda itu riu ona ti one term igitwika half term no tukene muno Nyabura John ni ariririe uhoro wigie half term nigetha mukinye hau ri ni maundu mariku mugubatara kwarira mutaratara wina mubango ati tondu guo murauga agenda yanyu ni gutigirira ni atwika half term na gutigirira atiriri gutiri andu megukorwo magikua going forward
Number one, ndungiuga ati no gatugire activism ira tukoretwo nayo niyo tungiuga niyo ona ungiona uria borithi mara handle andu umuthi ni out of how tukoretwo tukiumira tukiuga we don't want the persistent police brutality iria ikoretwo ground koguo I don't know how we go about it. No tuge atiriri mutongoria wa bururi thaici ni ageretie gwika all ways possible kuhakikisha maundu matirathi na mbere uria magireire. Tando ungirora ta if we were to have elections umuthi uhoro ucio ndungihotekeka. And ukiuga as much as nituraruira ati bururi thaici ona niturauga ona one time yo tura andu marathinda makina tutigwetera tamu ithire no tuge half term no muge gwo Nyambura no ri ndirauga ni atiriri in terms of todo thaici ri tutiwe kana ni meguturekereria ndumiriri o yothe thutha wa mirurungano ya muthenya wa umuthe borithi ni maumbira ni mangithanira na inywe ni mwarurungana ni cia kinya thinashara cia hwaini ni mwinuka ni mwaroka ningi next week ogwo ukoroka ndirauga in terms of mawatho in terms of legislation ni atia gugubatarwo gwikwa gikorwo ni murenda kuhingia undu ucio wake half term. Number one, twairo to understand ni ati our buge itu ndiraruta wira, it's not operational. Ni ta flower girls aria makoragwo hiki-ini wira o no kuonekana na tumahua mageikia gutiri wira ungi mararuta. Na ni bethe ni njiguaga muno uru ta mundu tondu ta kuria gwitu kigumu o mundu ni oi twathurire 6 piece kuma kwe president ginya kuria kwe MCA koguo twina total representation no menye the wira wa the legislature ni gweka atia ni kuhakikisha ati mafata kana mawoni maitu twita Kenya ni meka atia ni makinya bunge na ni matuo watho kana ni mageria guthondeko matwike watho koguo nie ndina witikio ati bunge itu ndingihota gututeithia in terms of mawatho. Okay. Koguo hope iria iho ya guthie through the right channels ndiriho. Koguo nikio urona tukigeria gucaria other alternatives. Tuone kana ni tukona kihonia. Okay. Jokire ni tukoretwo tukiona of course ciama nyingi ikiyumiria imwe ikigiritania na mwena wa mung'ethaniro kwina DCP na ingi na makonekana ta maragiritania ginya nake beũ njĩthĩ hihi ndumiriri yaku kuri beũ njĩthĩ rikaria Gen Z aingĩ ao ni athomu mangihota atia gwika ati gutigithukania aria genuine aria few mena kioneki gia bururi wa Kenya. Ni ingenda kwira my fellow Gen Z thaici ona political interest ni iguru muno tondu kwi aria marona Gen Z yanyita power ona no turute government ino thaici na makona eyo ni chance magi abararia federa ya iguru nigetha mahote kuoya wathani no reki kiringi urge Gen Z meshokie na thutha moria tiriri yes this government is gone and forever by the we don't want even to hear about KK regime any other time ona corona ke ni wega korwe mung'ethaniro hindi ingi tondu nona niguo ndirona agakorwo mung'ethaniro hindi ingi ndagakorwo that much strong as an opposition. Whatever I would love to tell Gen Z marore ciama iria irarora Gen Z na ciama iria irahe Gen Z cikahota kwiyuturura wega kwi ona taru tuge ta DCP ni ndirake no ria kapa let me you give flowers where you see the place or the thing is doing on well uta DCP ndrona ni marahe muno Gen Z aria mathi na ma road trip cia ukiria but ugiririkana ginya campaign cia UDA ri UDA ni yakiragira muno uhoro wigie
Beũ njĩthĩ angĩkorwo no ũririkane agenda nene ya President William Ruto hĩndĩ ĩyo yarĩ kĩ gwethera beũ njĩthĩ kĩ mawĩra. koguo just giving them a chance kwaria nĩ kuga atĩ nĩ mekũrongoreria mabataro mao. Yeah, what I would try hĩndĩ ĩyo rĩ ya KK regime rĩ ndiarĩ ta hĩndĩ ĩno ũguo DCP mareka. It was in a different version, and I'm not trying to like embrace DCP or whatever and everything, but what I'm trying to say ne haria tukinyete ri, the future is right now, even not the future is not tomorrow. Niguo KK regime tweragwo ndio viongozi wa kesho, a lot of shenanigans zenye hatungeelewa, a lot of kiria misemo ya ugaga uhoro wigia Gen Z, not even the name Gen Z haikuwa hata imeshika time ya KK regime, and the matidama kiuga ati beũ njĩthĩ nĩtũkamucariria mawĩra nĩtũgeka ona nona no tha ici tugeta DCP marera andũ oyai kura thie rugama akorwo nĩ ũraigua no rugame MCA kwanyu weta beũ njĩthĩ nĩ ũraigua no korwo kiongozi rugama ithenya kindu ta maundu ta macio. That's where the difference comes in. Okay, na no turathie na mbere kwamukira mbica cia imwe kwa imwe guku ni Nairobi. Uguo niguo maundu matarie tuona mundu ukomete hau tutiramenya ni atia kurathie na mbere ni tugukorwo tugitaririo ni andikitwo aria mari ground kana aria mararumirira. Ni turakiona maabitha borithi no marathie na mbere kurekereria tear gas kuri aria mari hau kana arurungani ni muciĩ munene wa Nairobi. Uguo niguo maundu matarie ni gukorwo ngimenyithio ni barabara iriku hau ica-inĩ ikuhĩ no arurungani kaunti-inĩ ya Nairobi ni mirurungano iria irathie na mbere icigo itiganĩte ari ni hamwe na Nyeri, Murang'a, Naikuru, mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado, Kirinyaga, Kiambu, na nitugukorwo tugikumenyithia uria maundu maikaire guku Nairobi angikorwo ni urona ndogo ya tear gas ihoire riera-inĩ, na uguo niguo maundu maikaire. Ni tugukorwo tukikumenyithia kana kwina andu makorwo makigurario hihi tugithiaga na mbere, na ningi no wega gukuririkania ati ruhonge rwa ukinyaniria CAK hau gabere ni rukurekereirie mukana kana ndumiriri ya mukana kuri nyumba cia mohoro makimera matikamemerekie mirurungano imwe kwa imwe. Uguo niguo maundu mahana no turageria uria guothe kwahoteka gutigirira ni twakumenyithia na gukumemerekeria maria marathie na mbere kuhanika mirurungano ya muthenya wa umuthe iria irarongoreirie gukorwo ikiririkana aria makuire makiria ma andu 63 thiini wa mirurungano ya mwaka muhituku muthenya ta wa umuthe, mirurungano ya Gen Z iria yarongoragiria gukorwo ikihinyiriria thirikari gutianiria watho wa kigina wa mwaka wa 2024, mwathanire muru oro hamwe na thirikari kugathika magoti kihiri. No kuronekana nginya umuthi uyu maundu matigarurukite ni tuonete nginya mundu gwitwo Albert Ojwang muhuthiri wa nenda akiuragwo ciumia uguo hituku moko-ini ma borithi, na ririkana mirurungano ya kiumia kihituku muthenya wa keri Boniface Kariuki uria wendagia masks ari hoka ni akorirwo akirathwo ni borithi. Nginya kwa ihinda riri turamenyithio kana ndumiriri kuma kuri hongi itiganite thirikari arugamiriri a thibitari wa KNH oro hamwe na ruhonge rwa ugima wa mwiri marathie na mbere gutumenyithia ati ario thibitari ya KNH. Uguo niguo maundu matarie. Tugicokereria ndumiriri ndereti-ini itu ri Nyambura ndona ukienda kuga kaundu hindi iyo njokie kwaragia uhoro wigie ciama, no nyende ukorwo ukiaririria kaundu tondu ciama ici iroka iria irenda kwigitania na mwena wa mung'ethaniro ri kuringana nawe Njoki niakorwo agitetera kiama kia DCP no ogukorwo makiaria kana makionania ta mena wendi mwega hari Gen Z ri ni kuu ni kuiganite aca ingiuga atiriri in 1992 hindi ria maithe maitu marũagĩra ũhoro wa multi party ni tondu kiama kwari na ciama
iria ciarĩ ho iria ciathanaga na opposition na ciama icio ciarĩ ta njera ya atongoria and tukiuga twina multi party thaa ici gũtirĩ ũndũ ũcenjetie ciama thaa ici cituĩkĩte o njera bado no ũrĩa ciĩ njera nyingĩ tondu twina ciama nyingĩ njera cikaingĩha cia atongoria atĩ we wĩta mũtongoria ũmũthĩ ona ũngĩkorwo ũthurĩtwo na kĩama fulani ũngĩgeria kũ-side na Kenya kana ũgerie gũtetera ũrĩa kĩama kĩu gĩaku gĩtara support you risk kũingatwo kĩama nĩ andũ igana tuonete magĩthreatenwo atĩ hey this is not part of our MO as this party koguo niĩ ngiuga gũtirĩ ũndũ ũcenjetie na nĩ njiguaga mũno ũru ngoro-inĩ when ithuĩ twĩta Gen Z kana ithuĩ twĩta youth tũkiumĩra tũkĩ-support andũ amwe arĩa kwaria ma circumstances nicio ciratũma mahane ta menda kũrũĩra wĩyathi fulani no ti atĩ ũguo nĩguo metĩkĩtie tondũ ona ũngĩrora mũtongoria wa o kĩama kĩu my sister aragweta ambia kwaria ũhoro ũyũ after aingatĩtwo wathani-inĩ ucio niwe tungiuga ni enjoyete half term area turagita half term koguo tutingiuga ati ni mundu genuine na ungirora even in 2022 2021 kamwira tukinyete githurano-ini thirikari ino iho yugaga serikali ya vijana wa boda boda mama mboga but ni mama mboga uriku hetwo wira ni kijana uriku wa boda boda hetwo wira ni maica mahuthite hari andu acio kana ona ni guthuka mathukite mawira maria meragirwo ni manengeretwo ona ithuĩ twĩtage kũhe msemo tugaga kwĩrĩrwo ti kũnengerwo na no mũhaka tuikare thĩ twĩyũrie tutigacenjie atĩ tũracenjia therũ mũtitũ-inĩ o ũrĩa ucio nĩ ũndũ tũtangĩtĩkĩra ta Gen Z koguo tũtingĩcenjia atĩ tuge atĩ nĩ tũgũcenjia therũ ici tũcitware mũtitũ ũngĩ kana andũ aya actually niĩ of the opinion tukiuga ma ĩrĩa ĩtagwo ma tukiuga mũgathe ainũke although na ndarakĩgathwo mũnene ainũke hamwe na acio angĩ othe na twacarie thakame njerũ thĩinĩ wa siasa na thĩinĩ wa ũtongoria John tuguka hariwe no Njoki hena kaũndũ arenda kuga kĩrĩa yes ndakena ũrĩa watarĩria wega Nyambura but you see Steve harĩa in government ire he kĩama igakorwo na ĩrĩa Wambui akũnjugagia ũhoro wa ciama rĩ nĩ ĩrĩkũ ihana gũkorwo kĩrĩa supporting the Gen Z na nĩguo Rigathi mwene kĩama kĩa DCP ũguo rauga impeachirwo nĩkĩ tondu ndarahota guthikaniriria na mundu uyu uraturaga uranyita ndarahota gwika ati kunyitana na yani ni mararingana mitwe you should look and you should look for some what was the reason so kurigana na very sorry kurigana nawe the reason why eheririo ni undu wa mirugamo yake nikio eheririo mundu uyu agicoka akiheo accusation ni arakorwo tribal no ngirora hari misafara ino arekari arari Meru maratuika bro and sisters arari kundu kungi maratuika cousins ucoke recently arari kuria kwima culture maratuika shemeji is that man tribal because no rekigwire these people they were marorari monaga ndiehota kunyitanira na mundu uyu na mundu uyu ni arona atiriri Kenya ri ni agirwo ni gukorwo hamwe na kiuria kiri unjuririe ni kiama kiriku kiratetera meyuthi ni hakwa ni DCP. Okay. John, reke tuigue mawoni maku megie uhoro ucio wa ciama. Okay, uhoro wa mbere ngwamba kuga atiriri gutire thirikari yahandirwo na maheni ukira thirikari eno eho ya William Ruto tondu ni mahenirie andu muno makihenia mbeu njithi na magika maundu maria mothe marendaga maheni ma mbere mari riri
thini wa thirikari iria yahetũkire ri ni kwari nyamu twitaga kazi mtaani. Ruto ni amiteanirie muno na akiuga ni nyamu ya wana na ni nyamu itangiteithia yuthi. Thini wa thirikari yake ri turamakire kuona ni acokia o nyamu yo itateithagia andu. Ukarigwo atiriri thirikari ino nginya ndiconokaga ikihenia andu. Njoke uhoro wa kiama. Riria andu marathie bara ri tho yaku ni murata waku. Na tutikahenanie thaici haria tukinyite no andu iri mangiinukia William Samoei Ruto. Wa mbere ni GNZ, wa kiri ni Rigathi wa Gachagua. Riu ri reke tutige kuhana ta turate mwerekera. GNZ ngithie njira yake na Rigathi athie njira yake, thirikari ni tweka atia ni twate. Koguo haha ri ni kwamba kunyitana tondu thu iria itu nene niki ni William Ruto. Ondo wa keri bururi witu na katiba itu ri itikitio horo wa ciama nigetha gukorwo na thirikari. Ezin thirikari ingiraga ni undu wa gukorwo hena kiama kirenda atia kirenda kurugamia president na thirikari. Ithuĩ ta GNZ ni ithuĩ tubati kuhiga tumenya atiriri agikorwo tutire na kiama gitu tuthondekete ri agikorwo hena kiama tungingira haha ri ithuĩ ni ithuĩ tubati tuingire hau na to make sure ati mwene kiama ni aramenya agenda ki agenda citu nigetha riria akagaruruka ri. In fact I like this generation so much tondu ithuĩ tungikira umuthi party leader auge niu na ithuĩ turenda tukurugama na tumwire atia ithuĩ turenda atia turenda. Koguo ndirenda kuga atia thaici tutikahenanie no mwaka tunyitane twambe turwe na thui imwe iria iratuhingica na iria itarenda ki. Koguo ohoro wa kiama ni muhimu muno na kiama kiria kiho thaici kingigata William Samoei Ruto na ingira ayuthi othe maingire ni kiama ka DCP. Twamuingata ri riu tutigwo tugibanga maundu maitu ki kiama-ini na already maundu mo ni marabangwo kiama-ini ni kuronania ni kurathio yuthi me haha. Koguo nie ndikorwa na mundu urandeithia kunina mundu itendete. Reke tuigue mawoni ma Nyambura tondu tukiaria uhoro wa kiama kia DCP tondu nikio kiama kiria kironekana gukorwo kieru na kirarua na thirikari. No tukiaria uhoro wigie John ni uga atiriri the only way mukuinukia President Ruto ni kunyitana. No kunyitana guku ri kungionekana atia niguo gutigirira atiriri cioneki cianyu kioneki kia Gen Z tondu of course mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni mundu kuretwo utetini ena kioneki giake rigi muonere wake wa maundu no wa tawa President Ruto tondu tutingiuga hihi gitumi giake kinene gia we kuhagurwo ni undu wa muonere wake in terms of ideologies in terms of rigi ni maundu ma okay personal. Koguo mukurehe atia cioneki cianyu ya niguo gutigirira atiriri inywe mutina korwo kioneki kianyu gitina twika hijacked ati mutina kiakeniria ki cioneki kana kioneki kianyu. Number one, gwenda go set the record straight. Ni uru muno twita Gen Z tungitwika ignorant of the fact and the truth area e ground ini. Mubi tukiaria ma area yetagwo ma gutire mundu ngirugama auge ati Rigathi wa Gachagua ahagurirwo ni undu wa kuruira umundu no ngokoirwo na ndikwenda kwaria uru no ngokoirwo we muguruki kwaria ma ndongiuga uguo because kamuira ona okete kuhagurwo Gen Z moragwo bara angi ma abductwo angi mora mishie na ni ona inyumwe media ni mora report o muthenya kwina andu fulani ni makuire angi make abductwo angi magikorwo me moyo na angi makwite na kwi angi ginya me missing ginya umuthi na Gachagua ndarithie we oka kwaria muico hindiria kinya ona atiriri haha ni njandora ndorete koguo ndungiuga ati ahagurirwo ni undu wa gutetera haki na ni undu wa gutetera Gen Z na ma area yetagwo ma
Kindu gya keri he kaundu wauga mundu ndagoke ku hijack kioneki kia Gen Z. Anake anini like Gen Z very young people ni makwete fara-ini ici cia Kenya. Now we cannot ride on their blood. It's very illegal. Ona mwene nyaga hari ari no akorwo akigwa na deal na inyu in a very bad way. Tando gutire uri andu mangio mahumarwire ihoto iria we wita mundu wa utaruagira na wari thini wa thirikari yo ya hinyagiriria andu acio ucoke uke ride on their blood ati riu nie mtetezi nie mukozi wa wanyonge. And remember thaisi haria turi thaisi in 2025 tutire ha ati ni undu wa gukorwo ati tutiui ithu ni ithu twitete. In 2022 mugathe Uhuru wa Kenyatta ni atwiraga he mutikarore o ndamuthaitha na inyi mukiuga noguo mukurora na tukiuga he kwina the lesser devil and the devil koguo reke tucarie. We cannot afford to make the same mistake another time. Okay. Koguo kuringana nawe ri ukirora Nyambura ri mbere tukite hari Njoki ri thini wa uteti right tondu ningi no muhaka tukorwo tukirora politics is politics uteti ni uteti no muhaka tukorwo twi reasonable kuringana nawe hena mundu urona ta angikua kioneki kianyu na mutongorie uria kwagirire ndirauga mutongoria wa Gen Z ndirauga thini wa uteti na thini wa bururi kuriga aria makoretwo makiarira aria makoretwo makihanda namba tobe tuarie tiriri na reke nyambe clarify haha Gen Z ni ki tungirora tuge ati Gen Z ni ki on honest ground Gen Z the name Generation Z ni miaka ni miaka kuma is it 97 to 2013 yes. Niguo hau niho iyo ni Gen Z but when now ithu turauga twita youth turauga Gen Z tutirarora miaka. Okay. Gen Z is an ideology. Na ideology no ni ideology ki forward like in a vision turenda ku achieve as a country. Okay. So number 1 to oria terede no to ko to Gen Z miaka no hakiri see in totally different generations. Koko ta bete oria terede kioneki gitu our collective vision. Niki? Because ithu turauga atia turenda accountability. Gutire uria tungikora tukirihaga magoti day in day out na turero 70% of our like our revenue 70% ni akoriha ki thire 30% it's 60% then 30% ni akoriha current expenditure only 10% allocated for development not warora forori oyo nama twina thire wa 12 trillion where can you see 12 trillion forori oyo witu niku bifitare underfunded underdeveloped you know so either to Gen Z to ask for total overhaul of the whole system debt audit truga terere thire oyo ni sawa twina thire wa 12 trillion ni wabe ororwo twirwa terere 12 trillion isi ni kesiekire nigetha twirwa te twina thire twagirirwo kuriha exactly so when we have all these ideas na tukurania terere who is the best person suited wekatia gukinyaniria maundu maya tutigaritie ni miaka 2025 koguo tutire na mahinda twita bururi koguo ndunacokia kiuria kiu wega no kana hatire mundu in your mind wita muteti urona ungioya kioneki kia Gen Z ugo auga Gen Z ni kioneki kia andu aria marona mena muonere umwe in terms of utongoria in terms of haria bururi ufatie gukorwo kwinao no ndikuweta ritwa nike tando kwinao weta tu hatire thina acha ndikugweta tando ona my brother ni kwaria and ni tukwaria mundu ni oi hena andu tungiuga ati megitwara bururi ucio bururi uyu witu haria turenda no kiuria ni riri andu aya turacagura are we in the same direction tadona gikujo ni kiugaga ati two people for them to go together they must have magiro makona kioneki kimwe nigetha matwarane koguo andu mekuo na ni ingi
no ni ithuĩ twĩ ta Kenya tũgũbatara kũhingũra maitho tũmone. No wende kũgweta. All right, John? Niĩ mũmbi wĩra Nyambura tũcokerie kĩũria twĩre atĩrĩrĩ. Ũndũ wa mbere, ngari ĩtarĩ namba-rĩ nĩ ya mũici. Na ngari ya mũici-rĩ nĩ kuga nĩ kũra tũkũra. Kaũndũ kangĩ ndĩmũtarĩrie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tũtirauga Rigathĩ wa Gachagua arĩ mwega, onake mwene nĩaugire ndarĩ mwega na niĩ cokerete na akahera kũrĩ mũingĩ, ona agĩthi mĩcemanio yake yothe nĩ arauga nĩ ndauga nĩ core tondũ nĩ ni ndamũikirie kĩ irima rĩrĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ rĩ, ndariri cia ũrĩa mũndũ arathi nĩ akuonagia kana nĩ arenda mũthiga thabarĩ kana ndarenda mũthigĩ thabarĩ. Kĩndũ kĩa mbere Rigathĩ wa Gachagua ĩkĩte gĩa kuonania atĩ nĩ arenda tũthiga thabarĩ, nĩ aramenya thirikari ĩno ndĩreka atĩa, ndĩratũthikĩrĩria, na akarehe kĩama kĩrenda gũthikĩrĩria mũingĩ, na in fact one of its slogan nĩ skiza wa Kenya. You see, ĩyo nĩ dalili ya mbere ya kuonania atĩ mũndũ ũyũ rĩ ena bata wa gũthika rũgende na andũ. Ũndũ wa kerĩ Njoki ngwenda gũtũcokerie nĩ rĩrĩ, nĩ thirikari tũretha na tũrenda kũingatwo wĩho, na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩhota gwetha thirikari ũtanamba kũnyitana na andũ arĩa matarenda kwamba thirikari ĩno ĩke atĩa ĩinũke. Ithuĩ Gen Z tũtithondekete kĩama na ndinaigua hau gĩtũtarĩria kana hena mikakati, na ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩa rĩu twĩkĩte atĩa tũrorete. Hena by election rĩu ciroka haha mbere itũ, tũgũikara ũguo tugage atĩrĩrĩ, tũtirenda William Ruto acoke gĩtĩ-inĩ na hatirĩ mikakati twĩkĩte atĩa tũbangĩte. Na katiba itũ ĩrauga we nĩgetha woe thirikari no mwaka ũkorwo na kĩama kĩrũgamie kĩ thirikari. Koguo gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩratũma tũnyitane na Rigathĩ wa Gachagua, ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ arenda William Ruto eke atĩa ainũke. Ũndũ wa kerĩ, kĩama gĩake nĩ kĩronania dalili ya kũnyitana na kĩ na yuthi, na ndamũhia kidogo ndamwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũbatiĩ ta Gen Z rĩu twĩke atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiranyitana na Rigathĩ wa Gachagua tondũ we Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũratwĩra nĩ ũrenda gũtũthikĩrĩria rĩ, na kĩama gĩaku nĩ gĩa gũthikĩrĩria Kenya rĩ, ithuĩ tũrenda gũkwĩra atĩ ayuthi rĩ magakorwo na kĩna na kĩna na kĩna thĩinĩ wa thirikari kĩ thirikari yaku. Koguo ndĩrenda ũtũtarĩrie to gũtwĩra tũtirenda kũnyitana na ng'ania na tũtirenda kũnyitana na ng'ania, ũtwĩre direction ĩrĩa ĩho ĩrĩa ĩgũtũtongoria. Thengiũ mũno makĩria. Gĩtũke harĩ Njoki na nĩ ndona nĩũretĩkĩrania na ũrĩa John arauga, no hena ũhoro wa nĩ mauga ũguo tũkĩaria ũhoro wa kĩoneki of course na Nyambura nĩ atarĩria Gen Z, na nĩ hakoretwo na kĩrĩa mũno mũndũ wa Gen Z mimi ni millennial, mimi ni ndaraingĩra ithabu-inĩ rĩu, koguo nĩ wega gũtheria atĩ Gen Z nĩ ũhoro wĩgiĩ muonere ũmwe wake wa maũndũ. Hihi mũngĩenda mũtongoria ũcio akue kĩoneki kĩrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa mũrauga atĩ nĩ mũrenda gũkuruhanio rĩ, you want to be included thĩinĩ wa thirikari iria ĩgũka rĩ, mũrauga atĩa, ũguo nĩ kũmaanisha atĩa inclusion ĩyo rĩ, ta tũcorere mbica ya inclusion ĩyo? Wa mbere harĩa ballot-inĩ ni kwĩ abunge tũmamenyerete, abunge na they just even don't even yap. They keep quiet. People who are always there. We need this generation now to career utongoria, and that is one of the inclusion. Tondu ariri ingiona haha ri, my friend, rikari anyu mobilia riathanari onawe nĩ watonga. Thaici aria mekuo kiria gavana ama MP ona kwanza MCA athuri mundu ucio ari kanjura na. But what do you mean rikari anyu riathana onanyu? Because ona thaici ri tikuga tutire na abunge mbeũ njĩthĩ. You know what I mean? Andũ methe wa miaka 40. What I'm trying to say, the percentage again is small. I understand. No uria ndirauga ni atiriri uguo kuga atiri karia nyuria thanari, because hena andu makoretwo na kioneki kiega kuri bururi na ni andu maikaikitie matuko na no turona nginya mbeũ njĩthĩ nio maratuhukwo kuria nenda-inĩ cia muingi, nio mararia urufio itugo kana tiguo. I mean acio no to classify ta
mbeũ njĩthĩ koguo uguo ndĩrageria ku understand uguo atĩ rika rĩanyu rĩathana nĩ rĩki ngwĩre acio rĩ ona ũngĩrora mũno rĩ nĩ arĩa marĩ nĩ wanyitĩtwo na a godfather kamenya mũndũ ũyũ arĩ otuge mũndũ ũyũ arĩ mũmbunge tene mwaka fulani no ũrĩa aragwatha rĩ no ũrĩa arakuonia maũndũ na mĩonerere yake rĩ akĩkũgwatia gĩcoka we ũgĩthiĩ na mbere na aingĩ ao nĩo me mbunge-inĩ arĩa manyitĩtwo guoko no rita rĩrĩ regime ĩno rĩ tũgetanie family ĩrĩa nyumĩte there is no one who is political na gũtirĩ mũndũ wanaiguĩka atĩ arĩ political na hĩndĩ ya kana kĩ kana mari mauni kana kĩ yes nĩ marũĩrĩire bũrũri ũyũ no matiarĩ andũ kĩrĩa uguo well known at political anything na no joki athi harĩa ballot-inĩ rĩ arũgama rĩ I am going as fresh as I am with my Gen Z ideology harĩa kĩrĩa bunge ĩyo ya county assembly kana ya national assembly tondũ kwĩ ũrĩa ndĩrona maũndũ matarathi wega na ga implement na ngauga haha rĩ hatirathi wega haha rĩ ndirakeni nĩ ũrĩa harathi na what I'm trying to say kĩrĩa inclusion iyo ya mbeũ njĩthĩ gũkorwo in government nĩ gũkorwo iho thaa ici o mũndũ rĩ nĩ tũgũkorwo na nĩ ndĩrona na nĩ ndĩrona hau hena dalili nĩ tũgũkorwo na unity nene mũno tondũ tũkũririkana mani nĩ twarũĩrĩire bũrũri ũyũ kwĩ hĩndĩ nĩ twaumagĩra kĩ ũndũ ũcio ũndũ atũkenagia borithi aya arĩa magũkorwo kuo nĩ tũgũkorwo ona tũkamatha niĩ ta mũmbunge wa gũkũ yes nĩ mamua kwandamana kwĩna no utarathi na mbere nĩ sawa ndũkagerie kũrathũkia mũcinga ũcio nĩ ngũkorwo na kĩrĩa na command there is that power in me ya ku protect my fellow Gen Z my fellow young person ona andũ arĩa akũrũ na arĩa anini. Alright, thank you mũno makĩria Njoki. No tũrathiĩ na mbere kwamũkĩra mbica cia imwe kwa imwe tũkĩng'etagia ũrĩa maũndũ mahana gũkũ Nairobi na kũronekana ta maũndũ mahorahorerete hau nĩ archives turona maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere andũ no marathiĩ turona arũrũngani aingĩ ũguo no turona hena maabitha a borithi me hau ũguo magĩthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti ya Nairobi. Arũrũngani arĩa mekwĩyumĩrĩtie kuma mĩena ĩtiganĩte hau gabere nĩ tuonire mwena wa Uhuru Highway thutha wa mbunge ya bũrũri nĩ tũgũkorwo tũkĩng'etia ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio kana mĩena ĩyo no kwa ihinda rĩrĩ no tũrathiĩ na mbere kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ arĩa tũrĩ nao rika rĩa Gen Z magĩthiĩ na mbere gũtũtarĩria muonere wao wa maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mĩrũrũngano ĩkũrongoreirie kũririkana arĩa makorirwo makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 mwathanĩre mũru oro hamwe na thirikari gũkorwo ĩkĩgathĩkĩra mũingĩ kĩhĩri kĩa magoti na mũthenya wa ũmũthĩ uma kũkĩririkana andũ acio arĩa makuire. Ririkana no gũkoretwo na maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka ica ikuhĩ maũndũ matarakenia mbeũ njĩthĩ na mũingĩ in general. Akenya ti andũ akenu nĩ twakorirwo tũkĩona mũhũthĩri wa nenda mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang agĩkuĩra moko-inĩ ma borithi na cira wa maabitha arĩa makuruhanĩtio njũragano-inĩ yake matongoretio nĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Central Samson Talam nĩ marakorirwo magĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ira. Mũcirithania ndarĩ ararekereria itua rĩa kana nĩ megũkorwo makĩrekererio na bodi itua rĩrĩa arakorirwo akiuga ekũrekereria wona atengemanirio riboti ya ũthuthuria kana pre-bill report tarĩki 30 mweri ũyũ nĩrĩo egũkorwo akĩrekereria itua rĩa kĩrĩgimainie kana nĩ megũkorwo makĩheo bail kana ca. Nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere reke tũke harĩ we Nyambura. Ũngĩririkana thĩinĩ wa ithurano cia mwaka mũhĩtũku
mwaka wa 2022 undu uria wahingicire akenya aingi na ni undu tukoretwo naguo kamutugo tukoretwo nako gucirie kuma mwaka wa 2017 uguo icigo itiganite hindi yo kwari Jubilee ukona ni gucagura atongoria from president ginya MCA thuraike thuti ndiramenya kana rita riri o uguo turakiona ciama ni cirokari andu ni mekuhuthira reasoning yao wega na mugi atiriri ni mekota guthurima mutongoria na mugi atiriri aca ona ngikorwo uyu ti wa kiama giki tondu tuge for instance hena mutongoria weho wa kiama kia UDA na ni akoretwo agitongoria andu ake wega kana agitungata andu ake wega tufatie gukorwo tugithurima atongoria aito na kumaigirira ratiri-ini na njira hana atia ithurano-ini ciukite niguo na nikio ndiramba nguga ati ithuĩ twita a Kenya na Gen Z tutingi afford gukorwo twi ignorant ya maundu uria mahanikaga na ngiuga ciama ici cihana ta njera onawe ni wonete ati no ukore mundu very vocal ta Njoki uguo vocal tha ici na aingire bunge na kiama kiu kiao kia DCP no aingira ndukamwigua Rebori akaina kuma muthenya ucio ni gucifuke thirikari na undu ucio niguo turarega ungiora ta tha ici andu aria mathuritwo na Kenya Kwanza especially gwito kirima tondu kirima nikio kihire makiria ithu ni thio tukona kamurimo kauga guthura andu thuti kuma rugongo nginya kianda ingiora ta kuria gwito Muranga county ya Kigumo twari na a very great woman aitagwo Wangari wa Mwaniki na ni arutite wira tamu ya mbere no ria keri tondu akirugamire na Jubilee andu makiaga kumucokia tondu tu wa kindu gigwitwo kiama na mwero atia muthure thuti magithura thuti kuma president ginya haria kianda na ni tuonete uria ithui andu akigumo tu affectetwo ni uhoro ucio tondu MP uria twi nake niki ni wa thirikari no wira o muthenya no kugana thirikari koguo number 1 twambe twike atia tuthuthurie ciama ici na tutikareke ciama ici citwike njera itu twita youth ati we waingira because ona nituonete atongoria angi ungiora mutongoria ta Ndindi Nyoro wa kuria Kiharo kana Babu Owino ni andu me very me visionary na maundu maria marenda no wako ni marohwo ni maranyitwo mateka ni ciama iria mara support tondu ni cirathia against ideology iria menacio kana uria mara believe in koguo ni twambe twithuthurie twiuria atiriri Njoki wenda kurugama na kiama kia DCP ni sawa no waingira hau we ukaruta wira waku wita mutongoria uthurutire wira andu aria maguthurite kana ugarutira wira kiama kiria wahuthira na kiama thiku ici ni ta bathi ni ta beba iria cikogo haria stage ta haria haitu ndunyu ya muthithi maiyuire biu ukaigwa makwira twende Nairobi ni meri wacoka wahaica ngari magathie nongi ungimoge kinya haria saba kerwo ni matatu ti meri koguo twambe twithuthurie tumenye atiriri ciama ici tura support ni ire kuna na tutige kurora ciama ni bathi cia gukinya haria urenda guthie no mundu no twambe turore na aiko hena mahitia maingi twikite mahitia maingi twikite ta Kenya ni kwaga twikagirira muno githurano kia president ugekira muno president no na wa determine urenda gucagura mundu fulani uguthura kiama uguthura thuti no ukaririkana atiriri we thauti yaku ta mu Kenya kana mundu wa kuria Muranga kana wa kuria Kigumo kana wa guku Nairobi mugambo waku urigwikana through your MCA and through your MP koguo ni twambe tugerie tucerie MP ukuruta wira na MCA ukuruta wira ungiora ta MP iria twina otha ici last year nio matuma maandamano mahanike tondu wakitu uga ithu tutirenda finance bill moka mahitukia finance bill matekwenda kumuigwa koguo twambe tuthurie atongoria iria turenda maturutire wira na hena kaundu ngwenda ku address na kaundu gaka ni njui nige kurehe bitika hanini no ni tukagwete tondu ni etwoma nie guka itu mundu gwitwo Kimani ni anjiraga Nyambura ariama nama
no thiũrũrio but at the end of the day maneka rugama ithuĩ twita Gen Z the ideology ĩrĩa twĩnayo tũrarora turauga atiriri ni turabatara all generations ni turabatara Gen Z ni turabatara Gen X ni turabatara boomers ni turabatara baby boomers na turabatara millennial no tutige kuhenania tondu wa riri nie ingĩũka haha gũcaria wĩra mũkwamba mũnjũrie wĩna mĩaka igana ũrutĩte wĩra mĩaka igana tũrenda mũndũ wĩna 10 years experience na ndĩraumire university ira Domino University ona dini nĩ hĩndĩ ndarĩkirie attachment ngĩgira ka internship kidogo ona ndirĩ ndĩragia experience ndenda gũka kũmĩgĩra haha hanyu no ũkanjĩra atĩ tũtigwo kwandĩka wĩra no tũngĩrora siasa-inĩ the retirement age in Kenya ni miaka 60 but for other cases the judiciary ni makinya gogo makinya 65 and sometimes even in the military no tũingĩra siasa mutirenda tũgwete uhoro ũyũ tondũ ona siasa yenyewe ni wĩra gũtirĩ ũrĩa ũkwĩra mwarimũ ni akinya na nĩkĩo ũrona thaa ici siasa ĩtuĩkĩte ta retirement plan atĩ we nĩ waruta wĩra waku gũkũ media mobi warĩkia rĩu we nĩ wagũtha 60 ũkaingĩra siasa thurai women rep wanyu you know maũndũ maya nĩmo tũrarega na ngiuga tũrenda total overhaul nĩ andũ ta Rigathĩ wa Gachagua aciarirwo 1965 koguo thaa ici ena mĩaka 60 tũkinya 2027 na agakorwo na 62 ũcio nĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩa pension yake andũ aingĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩritaya koguo tafadhali if you can be there korwo wĩta mwana siasa in advisory not in active politics reke andũ yuthi ĩrute wĩra mũndũ wĩna hinya wa kũruta wĩra na tũkĩambĩrĩria nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ we should try to adopt the art of learning unlearning and relearning andũ aya a mĩaka 60 kwambata kwaria ma capability yao ya ku unlearn na ku learn upya ĩthĩ mũno koguo tafadhali andũ aya a Rigathĩ wa Gachagua ĩkorwo nĩ marenda kũingĩria siasa let them support the youth. All right, John ndĩrona unawashwa nitirira kĩciria rĩu reke twambe tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini no nĩ ũrakiona ũrĩa maũndũ mahana Naikuru Nairobi no tũrathiĩ na mbere gũkũmenyithia thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ reke tũikirie oro hanini. Kameme TV Gatano tariki 27 mweri ũtũri kambuni ya Pwani Oil nĩ igacera matura ma Kanjai na Kĩgio mwena wa Gĩthũngũri kunyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ irakamĩka wega na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ gatano ka tariki 27 mweri ũtũri Pwani Oils magĩtuĩkania Kanjai na Kĩgio nĩ ũkeyumĩria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Safi
kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima.